Thitĩnji-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, matereba na makanga marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra ngari ciao nĩ ciahũrwo ndawa mbere ya ikuĩte athii. Nĩ thutha wa gwĩtĩkĩrio kwambĩrĩria gũkua athii ta ũrĩa makuaga mbere ya mũrimũ wa COVID-19 ũhutĩtie bũrũri. Na kuma rĩu, ngari mbere ya ikuĩte athii nĩ nginyagia ikĩro cia ũtheru ithingatithio na ihũrwo ndawa, ona athii matigĩrĩre marĩ na mask, makinya mahiũ ma kĩwatho makĩng'ethera arĩa makwagarara mawatho maya. Ngari ĩtanakua athii ĩramba ĩkabiumigĩtwo, na wona yaiga athii ĩtanoya athii handũ hau hangĩ ĩgacoka ĩgabiumigĩtwo. Mũthii wothe nake atanaingĩra ngari-inĩ nĩ tũra ensure nĩ athimĩtwo ũrugarĩ wake, tuka make sure ena sanitizer nĩ aitĩrĩrio, na tuka make sure nĩ ekĩrĩte mask yake. Wale ambao wako na magari wahakikisha ya kwamba zile COVID protocols zimekuwa observed, kwa maana hakika hata serikali kurudisha kubeba abiria kwa ile capacity ambayo ilikuwa imehitajika haimaanishi ya kwamba corona haipo. Wameruhusu watu waende kawaida ni vizuri, lakini tena ina riski katika maisha yetu ya COVID sababu bado inaongezeka na sisi bado tunasukumana. Rũhonge rũrũ rwa ũkui wa matatũ nĩ rũmwe rwa honge iria ikoretwo igĩteta nĩ biacara gũthiĩ thĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie hathara nene. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩendekithia mawatho maya maregerio nĩguo biacara icokererie. Kusema ukweli tulikuwa tumeangamia juu kila mwanabiashara lazima awe na maruni ya bank. Hiyo isipokuwa ni vile tuko na terms mzuri na bank. Sasa tulienda tukaongea na wao tunalipa pesa kidogo kidogo. Mieri ĩyo 16 ene biacara ici marauga mathĩna maratũmĩte amwe na meherie ngari ciao ũkui-inĩ wa matatũ na gũcitwara mawĩra-inĩ mangĩ. Kĩrĩa metereire rĩu arĩ kuona kana thirikari nĩ gwĩtĩkĩra kũregeria watho wa kũgiria thabarĩ cia ũtukũ. Kwa sababu hawa wenye magari sana sana hawezi tegemea mchana peke yake, angalie kazi za usiku, afungue economy fully, aweke 24 hours. Tukiwa na safari za usiku, watu wengi kama madereva tutakuwa absorbed kwenda pande hiyo nyingine, na watu watoke nje kupata kazi, wapate kazi. Mwena-inĩ wao athii marĩ na mwĩhoko tigiti wa ngari ũrĩa ũrambatĩrĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ ũgũthiĩ thĩ, ona gũtuĩka ene matatũ ici marauga thogora wa maguta rĩu nĩguo ũgũtua itua rĩu. Kama ni mali ya 100 tulikuwa tunalipisha 150 sababu ya kulikava mambo ya mafuta na vitu zingine. Sasa naona usafiri iko vizuri. Wakitushukishia fare itakuwa mzuri kwa sababu tuko tunaumia sana. Kama mafuta itaendelea kuwa vile ilivyo na bei ghali, haitawezekana ya kwamba ati nauli ya gari itakuwa chini. Thirikari ĩkĩgeria kũhingũra bũrũri nĩguo kwarahũra biacara iria ihocereire, Akenya no marahinyĩrĩrio mathingatithie mawatho ma kwĩgita mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kuona ũrĩ kuo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.